Wena Kĩagago nicio cihũire ngoro-inĩ cia aikari a matũra ma Barnabas, Macini, Ndege na Greenstead Estate iria irĩ kaunti-inĩ ya Nakuru kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia hiti. Kũratuĩka hiti ici cirũmarwo nyanjara-inĩ rwa ADC na nĩ ciratharĩkĩra mahiũ mao na gũtũma mĩhang'o yao ya o mũthenya itharare, kuona arĩa marutaga wĩra mathaa ma ũtukũ matingĩruta. Tumekuwa na hii shida ya fisi hapa hivi kidogo. Inatokea usiku, tunahofia usalama wetu sababu saizi tuko na watoto wako home. Kuna mzee mmoja ambaye aliripoti kwangu akasema ya kwamba punda wake ameuliwa na ameweza kuliwa na fisi ambayo waliingia kwake. Aikari aya nĩ mahoete maabithaa a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS wikinye mwena ũcio nĩguo kũmaninĩra thĩna ũyũ. Game park mtusaidie mũcirore andũ angĩ mũcirore wega mũno citige kumĩra na gũkũ mwĩkĩre fence njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Mwangi wa Shira.